Wameuawa. Itũũra-inĩ rĩa Damview gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, aikari marathiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya o ta mũtugo, no ngoro-inĩ ciao maiyũirwo nĩ hahũ na kĩmako kĩingĩ matakũmenya kana ndagĩka ĩngĩ nĩmagũkorwo marĩ muoyo. Ũũ nĩ kumana na ũgwati ũrĩa ũkoragwo ũmakũrĩire maitho wa kũrathwo nĩ rithathi iria irathũkagio nĩ GSU na Reke mathomo-inĩ mao kambĩ-inĩ ya Kimbo. Mary Njeri, na ũrĩa rĩrĩtirio rĩtwa rĩake, nĩ ũmwe wa arĩa manekora ũgwati-inĩ wa rithathi ici. Marima maya matano marĩ nyũmba-inĩ yake arĩ kĩonereria kĩega kĩa mogwati marĩa marĩ mbere yao, no na thengia ya gũkorwo na ũira mũiganu, ndaigana gũteithĩka ona thengia ya gwetha ũteithio kuma kambĩ-inĩ ĩno. Twĩna mĩaka ikũmi gũkũ na gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekĩka. Wathiĩ kuo rĩ, makwĩraga ũhoro wa thirikari ndũthiaga na ihenya, koguo nĩ ũgũ take time mĩaka ĩrĩa matoĩ nĩ ĩrĩkũ. Njeri agatũtarĩria ciana ciao nĩcio ikoragwo ing'etheirwo nĩ ũgwati mũnene kuona ta rĩu nĩmarahinga gĩthomo, ndũngĩhota kũmahingĩrĩria matigathiĩ gũthaka nja. Ciana nyingĩ gũkũ nĩ ikoragwo na thĩna wa trauma nĩ ũndũ wa rithathi icio, tondũ aingĩ nĩ makoragwo mena, nĩ makoragwo na ũira ũrĩa citũraga mabati, ũrĩa nyũmba yuraga, rĩngĩ mwana nĩ egũkũria mũikarĩte ta metha-inĩ ũguo mũkĩona rĩngĩ mohoro, agakũria nyũmba itũ ĩraira nĩkĩ na nĩ njerũ, na rĩngĩ ũgakĩmwĩra nĩ rithathi iria ũiguaga ikĩhũra rĩ, nĩcio ciratũma nyũmba itũ yure. Makinya manini tu kuma kwa Njeri mũciĩ tũgacemania na Mũthoni na ũrĩa onake rĩrĩ tirĩo rĩtwa rĩake, ũrĩa warathirwo kũgũrũ mwaka wa 2016 na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ athiĩ gwetha kĩhoto Atunyirwo maratathi ma ũira, na ici nĩcio ciugo iria erirwo. Kĩrĩa thirikari yekaga rĩ, ũngĩahũrirwe mũtwe kana ũngĩaringirwe mũtwe ũkue, no kũrũgamĩra mathiko na ũhoro waku wĩke atĩa? Ũthire. Cokeria Ngai ngatho tondũ ndũnagũthwa kĩ? Mũtwe. Maratathi macio mothe hatirĩ kĩndũ macokeirie, no kũnjĩra manjĩre thiĩ, na wĩra ũcio matikaũigue, ũhoro ũcio matikaigue na mũndũ ũngĩ akĩheana kana ngĩheana ndeto, tondũ ndagĩka yothe rĩ, makĩigua nĩ ndaheana ũhoro no meke atĩa? No manine. Na kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ, aikari aya matingĩhota gũthama kuma mĩgũnda-inĩ yao kuona gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũgũra mĩgũnda ĩyo kuona ona aruti a wĩra a nyũmba nĩmaregaga kwandĩkwo wĩra kuo. Ona gũkĩrĩ o ũguo, abithaa mũnene thirikari-inĩ na ũrĩa ũtakwendaga kũgwetwo rĩtwa nĩareganĩte na mateta ma aikari aya akiuga hatirĩ na ũma o wothe Na akorwo mateta mao nĩ ma ma, mahũre riboti rũhonge-inĩ rwa IPOA, rũhonge rũrĩa rũthũrimaga borithi. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie thirikari ĩmagũrĩre mĩgũnda yao nĩguo mathame kana rithathi ici cierekagĩrio mwena ũrĩa ũtarĩ na andũ. No twĩna mwĩhoko Ngai nĩ ekũingĩrĩra na nĩ gũgũthiĩ na mbere na maũndũ mega tondũ no tũhoe ona ongorwo nĩ rũthingo twĩkĩrĩrwo na nĩgetha nyamũ icio itige gũtũkora na gũkũ tondũ maigire no tũthamire na ngwĩciria nĩkĩo andũ aingĩ matendaga tondũ rĩngĩ nĩ maiguaga mena guoya tondũ kũngĩkĩrwo andũ nĩ megũthama rĩ, ũgũthama na ciana ũthiĩ kũ? Tũgũrĩre mĩgũnda ĩno twehere gũkũ tũtige matũrĩmĩre o matũrĩmĩre kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ tondũ twathiĩ kũu matwĩraga atĩrĩrĩ atĩ matũrĩinaga nĩgetha matũgitĩre no ndũngĩtũrĩini ũrage andũ othe thĩinĩ wa itũra atĩ nĩgetha ũtuĩre atĩ hena security ũramekĩrĩra. Ndeto ici itũũra-inĩ rĩrĩ ciaragio na mĩheehũ, amu gũtirĩ mũndũ wendaga kũiguĩkana agĩciaria agĩtigĩra aga kũiga mũtũrĩre wake hatĩka-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.